gwithathaura magathiti thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaire ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri mũgwanja mweri-inĩ wa kanana tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page wanu karingana nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũtogota maũndũ megiĩ Kenya gũtuĩka atĩ nĩ korwo gĩtĩo tũirehetwo kana gĩtĩo kĩa mwaka mũgima kĩrĩa ĩrahetwo nĩ thirikari ya Amerika. Kenya nĩ ĩreragwo atĩ nĩ mũruna wa Amerika ũtarĩ wa NATO. Ũndũ ũyũ ũkaga na ũguni mũingĩ na ũnyitanĩri wa kĩjeshi na maũndũ ma intelligence. No nĩ kũratuĩka atĩ Kenya yahota gũkorwo ĩkĩaũrwo gĩtĩo gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na gũthoka megiĩ ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ. Kenya no ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ bũrũri wa Amerika gwatuĩka atĩ nĩ ũtuĩkĩte bũrũri ũroneka karĩ mũruna wa ikundi iria cingĩtwo nĩ ikundi cia bara ona ikundi cia ũtoi, na maũndũ maya mothe magatũma ndũmĩrĩri ĩkorwo ĩgĩtemanio kũrĩa bunge-inĩ ya Senate ya Amerika. Nĩ Senator wa Idaho etagwo Jim Risch na aha arenda gũkorwo atĩ kĩũndũ nĩ gĩgũcenjio na watho ũcenjio nĩgetha Kenya kĩrũgamo kĩrĩa hetwo na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩaũrwo. Maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ũndũmwe na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard ĩna mbica nene mũno ya President William Ruto negacoka ĩkandĩka blue eyed no more. Blue eyed nĩ kuga mwendwo kana mũndũ wa gĩthũri-inĩ, mũndũ wĩiyũkĩtio mũno, na ngathĩti nĩga President William Ruto nĩ atuĩkaga nĩ mwendwo na mũndũ wa gũtũgĩrio nĩ bũrũri wa Amerika. Na Mũamerika kũratuĩka nĩ atũgĩrĩtie President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Mũamerika nĩ onaga atĩ Afrika kũhĩtũkĩra President William Ruto atĩ Afrika nĩ yagĩa na mũtongoria wa kĩrũgamo gĩa gũtĩĩka thĩinĩ wa thĩ yothe. No maũndũ nĩ macenjetie. Rĩu nĩkĩo maũndũ mathiĩte na mbere na gũthongomana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere kuoneka matarĩ mega bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩroiga Ruto and US. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ President William Ruto nĩ acokerie bũrũri wa Amerika nĩ ũndũ wa matacokia marĩa moete. Na President Ruto akoiga atĩ kana akera Americans atĩ ndũgũ ya Kenya na China ĩno nĩ ndũgũ ya ũguni kũrĩ mabũrũri maya merĩ. Aroiga ndũgũ ĩno ndĩgũtigithio, andũ matibatiĩ gũkorwo makĩrakara tondũ bũrũri ũyũ nĩ wagĩa na ngwatanĩro na bũrũri ũrĩa ũngĩ. Aroiga China nĩ eheretie mĩkana na Kenya nĩ akoretwo akĩgunĩka tondũ nginya indo cia mĩgũnda rĩu nĩ iraingĩra thoko-inĩ ya China gũtarĩ na maũndũ maingĩ ma ihĩngĩca. Maũndũ macio nĩ maratario nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Mũamerika we nĩ akoretwo agĩkĩra mĩkana mĩingĩ kwanja kuma hĩndĩ ĩrĩa Trump aingĩrire wathani-inĩ. Ũciaga nĩ kaũndũ kada President Ruto arageragia kuga aya matiratwĩkĩrĩra mĩkana inyuĩ na inyuĩ mwena ũrĩa ũngĩ hihi no mĩkana mũnaĩkĩra. Macio magatario nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno ĩroiga Nation of Dirty Cash. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ ũrĩa makoretwo magĩcenjia bũrũri wa Kenya nĩ ũtuĩkĩte tarĩ gĩcukĩro kĩa mbeca cia magendo, atĩ mbeca cia magendo nyingĩ irarorio na ikahĩtũkĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya. Na kũratuĩka maya nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka nĩ ũndũ wa wagi wa ũrori. Igua nĩ mbeca cia magendo, nĩ mbeca itagĩrĩire, nĩ mbeca itarĩ theru, na okorwo nĩ mbeca cia maũndũ me magigi na thũgũrĩ itagĩrĩire. Haha thirikari nĩ ĩrorotwo ĩkerwo nĩ ĩrahotithia maũndũ maya megiĩ magendo ma mbeca gũtuĩka atĩ Kenya nĩkĩo gĩtuĩkĩte gĩcukĩro kĩerũ kĩa maũndũ maya mothe. Na maũndũ macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Itacokia rĩa thirikari ya Amerika rĩa kwenda Kenya yaũrwo gĩtĩo gĩa gũkũranwo tarĩ bũrũri ũtarĩ wa ngwatanĩro ya NATO, mũruna ũtarĩ wa NATO. Nĩ rĩtũmĩte o rĩngĩ gũkorwo gũkĩũrio ciũria ciĩgiĩ mũbango wa Kenya wa ngwatanĩro iria ciĩtagwo cia kĩmabũrũri. Kenya yaheirwo gĩtĩo gĩkĩ mwaka mũthiru wĩ bũrũri wa mbere ya Afrika mũhuro wa Sahara gũkorwo wĩna gĩtĩo ta gĩkĩ. No gũkoneka ndeto nĩ ithũkanĩte mũno bũrũri-inĩ wa Kenya ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũmwe tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ rĩu kĩambĩrĩirie gũkorwo gĩkĩarĩrĩrio kũrĩa Amerika gũgĩtuĩka atĩ matacokia ma gũtunyũkithia Kenya gĩtĩo gĩkĩ nĩ maroneka nĩ mambĩrĩirie. Senator wa Idaho wa kĩama kĩa Republican wĩtagwo Jim Risch nĩ otwarĩte mendekithia maitacokia rĩrĩ mbere ya bunge ya Senate ya Amerika. Ũyũ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ngwatanĩro cia kĩmabũrũri Senate-inĩ ya Amerika. Mũthenya wa ira Deputy President wa Gatanĩra Gatho wa Gachagua nĩ arorotete President William Ruto na koiga wathani wake mũru nĩguo acũngĩrĩire mathĩna maya mothe Kenya ĩgwĩkora na mathĩna marĩa Kenya ĩgwĩkorwo ĩkĩgererio. Gachagua nĩ oigĩte atĩ Kenya rĩu nĩ ĩtuĩkĩte mwegangarĩro wa andũ matabatiĩ nginya andũ arĩa mekũyagĩrwo atĩ nĩ ekinaĩ, na koiga gĩkĩ nĩ gĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa andũ nginya arĩa mekĩrĩirwo mĩkana ya kĩmabũrũri, atĩ andũ aya nĩ monete wĩhithio bũrũri-inĩ wa Kenya. Gachagua nĩ aroigĩte ũrĩa mahete President William Ruto mĩkana makamwĩra atige gwĩtĩkĩria na atige gũkorwo agĩoneka ena ngwatanĩro na itoi cia RSF ũndũ na itoi cia Al-Shabab, na atĩ nĩmerĩte President William Ruto atige kũrekereria njangiri cione rĩũrĩro na cione ũikaro bũrũri-inĩ wa Kenya. No maũndũ macio mothe President William Ruto nĩ anegire kũigua, na nĩkĩo bũrũri wa Kenya ũgũthiĩ na mbere na gwĩkora thĩna-inĩ. Oho na bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere na gũcambicũra mbica yayo maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Oho Gachagua
Niaroigeta kiria kiki gitumite Kenya ikorwo ikimurikwo na njira itagiriire ni njuragano cia thirikari iria ikoretwo igithie na mbere na koiga ici ni njuragano iratabanio ni honge cia borithi na ingi ni njuragano ikoretwo igitabanio ni njangiri no njangiri icio na gika maundu maya ni ironeka ni iranyitwo bado ni thirikari. Gachagua ni erite ya Kenya matigatigithirie mateta mao na matigatigithirie ritana riao ria gukorwo makiugiriria mauru ma thirikari ya Kenya na koiga nginya aria maikaraga kuria America mathie na mbere na mbugiririo no akoiga giki no kiuru kiria gituma bururi wa Kenya ukorwo ni bururi ukwagira nigetha uyu tuike bururi wa wikaro wa mukenya wi wothe. Oho Gachagua nerite ya Kenya na maikaraga America marute ndumiriri kuri senators ao nigetha makorwo makihithurania mawaganu maria makoretwo magithie na mbere maria maratabanio ni thirikari ya President William Ruto. Gachagua roigite ati President William Ruto ni acambithitie bururi wa Kenya maitho-ini ma kimabururi na koiga ni undu wa mweyondo na kwirigwo kwa President William Ruto. Kenya riu ni gute uguni wa bata wa ngwataniro cia kibiraru na ngwataniro cia ugitiri iria Kenya igwikorwo kana ikoretwo igikenera ni undu wa ngwataniro ino ya mwanya na bururi wa America. MP wetagwo wa Saboti wetagwo Caleb Amisi na kenegete ati mutaratara wa President William Ruto wa ngwataniro cia nanja ni convoluted kana ni mugonyokanu ni mutaratara muhengeshanu na koiga mbica ya bururi wa Kenya ni thoketio biu ni kiria roiga ni matua maria makoretwo magituo mema mweyendo na matua maria makoretwo magituo netha andu aria mena uge thirikari ni makorwo makiguna. Roiga matua maria makoretwo magituo ti matua makwenda gwiciria kana bururi ni uraguneka ati matua makoretwo magituo nigetha andu aria maiti-ini ciao na gwikanio mekwiguna. Amisi ni aroiga tayari President William Ruto ni athoketie maundu mothe kuria bururi wa DRC ati ni athogothanitie maundu maria mothe magitwo ni mihango ya wigi wa thayo bururi-ini wa DRC Congo na ati ngwataniro ya Kenya na mabururi ma Githiramu onayo ni thoketio biu ni undu wa President William Ruto kugia na murugamo aria aroiga ni murugamo careless. Ona Amisi akoiga giki nikio gitumi kiria giatumire Raila Odinga atungumanirio kuria kwa EU na aroiga William Ruto no wathokirie maundu macio mothe ni undu wa maundu maria akoretwo agika na koiga ni gukinyite handu gukoneka President William Ruto ni bururi wa Kenya athoketie na maundu maria mothe mane kwa miaka mingi agacoka gutuika ni amaitiriire oro ogwo thi. Justin Muturi na keri Attorney General wa tene wa bururi wa Kenya na keriga Kenya nio irathite kuguru na koria kaetwe siragia guguthia ati hindi iria twagia na ngwataniro na ito ici RSF nginya gwakinya handu ati ni twekumahingurira mirango moke kwigangarira bururi wa Kenya. Muturi ni aroigite ati Kenya itwirehete ihekete gitio no riu gitio giki giothe ni giitirirwo thi ni undu wa Kenya gukorwo gikiruhania na ikundi cia macangiri o hamwe na ciiko ikoretwo igithie na mbere guku bururi-ini ciiko cia njuragano ciiko cia andu kuhamwo na ciiko cia andu gutuika ni manyitwo migwate na angi manyitwo migwate ona gugacoka kumenyeka matire moneka nginya muthenya wa umuthi. Muturi ni aroiga ati twahingurire itoi nyumba ya kwitiika guku Nairobi nyumba ya KICC na aroiga ati giki ni kiundu giakikite tondu andu aria mena uge na aria anene thirikari-ini ni makoretwo mena thogore cia gibiashara na ito ici cia RSF na koiga thogore ici iria ciretwo ni personal thogore cia andu kwiguna o enyewe ni cio itumite Kenya ona ikorwo igithoga maundu mothe maria makoretwo makioneka kari maoguni bururi-ini wa DRC. Muturi ni aroiga ati kirugamo gia gitio kiria bururi wa Kenya uhetwo gitio gia bururi mugima riu ni giitirirwo thi ni undu wa mweyendo wa mundu umwe tu kana tuge o andu amwe anyinyi aria me thirikari-ini ati gitio kia bururi mugima kioete gigaitirirwo thi na giitirirwo thi ni undu wa mweyendo wa andu atare aria me thirikari ni Dan Maazo na keroiga thino na weho ni ati riu thi yothe ni gwikemenya maheni maria makoretwo makihenanio kuma bururi-ini wa Kenya na Kenya wata gukorwo kimurikwo ta bururi wa maheni no na MP wa Uriri witagwo Mark Nyamita na Kenya roiga itacukire America ti undu munene na koiga America tio mwathi wa Kenya roiga Kenya ti bururi wa gwathwo ni andu aria angi na tio ni bururi wina wiyathi wa gwika maundu o ta uria ungienda uguo ni kuga roiga America ona makorwo magitacukia maya maratacukia ucio ti undu ungimakia bururi wa Kenya na ti undu munene no riu tukimureka tweno ndakorwo ngicokereria kana ndakorwo ngikwira kinyi koguo tugucoka rugano-ini ruru rwa page 1 rwa ngathiti ino ya The Standard. President William Ruto ngathiti ni aratariria oete wathani na njira ya kuyukio ni ya Kenya na njira nene muno na to wa Kenya mamuyukitie. President William Ruto ya wathani ni aicokire kuyukio muno ni Washington ni ayukirio muno ni bururi wa America ona agikinya handu agituika Washington's golden boy in Africa kana agituika mundu uri Americans mendete muno gitaro-ini gike kia Africa. President William Ruto aigirire wabici-ini na ngene inya nyingi na Americans ni monaga William Ruto ahana tari mundu uri magihoka muno monaga President William Ruto tari mundu wa kurehe ugaruruku wa bata
mundu wa kirugamo gia guteka thiini wa Afrika na thiini wa thi, mundu waragia ruthiomi rwa muingi wa kawaida na mundu waragia maundu ma uthii wa nambere. No ningi mu America ni akenagio ni President William Ruto tondu ni aragia maundu na miario ya bata maundu-ini ta ma ugaruruku wa riera na maundu megie kweheria mikana na mihiga ya wonjoria nigetha Africa icoke gutuika ni kwarahuka. America magitogiria President William Ruto muno na magicoka makiona ati William Ruto ni mundu ungirehe mogaruruku ma bata thiini wa Africa. Koguo ndonagwo ni Washington ario mundu wa kurehe mogaruruku ma bata guku bururi-ini wa Kenya monaga ari mundu wa kirugamo nginyagia guteka thiini wa Africa. Thiini wa itindo cia overall ni kwaragio na mihehu gukerwo ati President William Ruto ni akinyete handu ha kwambarario ni America kiria ngathiti ino ireta Blue Eyed Boy kuga ati ni gwakinyete handu thiini wa itindo cia overall gukoneka President William Ruto ari mwende ari mundu wa githuri-ini kuria America igikinya handu ikihoka President William Ruto agituota kionereria kia utongoria mweru thiini wa Africa ni bururi wa America. No nake President William Ruto hindi iria athie kwaria mabũrũri-inĩ ma nanja ngathĩti ĩno ĩrauga ndegũithagia naragia ũrĩa kwagĩrĩire. Aragia miario o iria yagirire na akamiaria na ucamba akaria miario mithaka na akaria miario mirongereru egie maundu megie ugaruruku wa riera. Aragia maundu ma climate change, akaria uhoro wa ihoto cia magoti, akaria uhoro wa pan-Africanism, African gukorwo makinyitana me hamwe na maundu megie Africa gutuika ati no yarahuke. President William Ruto aragia mu America akenda kugwa thi ni undu wa kumwenda, akiaria mu America igwaga ngoro no gutuma tumera tuma mu America koiga riu ni hindi tuonete mundu tuhanainie ngoro. Honeymoon ino ya wendo wa President William Ruto na bururi wa America yakinyira gatiritiri mweri-ini wa gatano mwaka wa 2024. Hendio William Ruto na ndaninite miaka iri wabici-ini no nataninite miaka iri wabici-ini President Ruto netirwo icera-ini ria githirikari kuria America. Ino niyo itagwo state visit. State visit ni gitio kinene muno kiria kiheagwo tu andu atare ti andu aingi makoragwo magitwo thiini wa state visit thiini wa bururi wa America, na giki ni kiundu gikikaga tu America igika gitio andu aria itamburite. America gitio giki maheaga o andu aria matamburite na andu aria marona ni andu a gugitika. President William Ruto agekinya kuria White House ngathiti ino rega amukiritwo na itio ciothe cia githirikari na agicoka gutamburukirio mugeka mutune. Kaidine ka miaka 15 gutire president ungi wa Africa wamukirite itio ta ici ciahetwo President William Ruto. Ngathiti ino rega wa muthia ari President John Kufuor wa Ghana. Giki ni kiundu giekikite mwaka wa 2008 hindi ya wathani wa President George W. Bush. Balothi wa America Kenya hindi iyo etagwo Whitman nigitete President William Ruto ni ahetwo itio ciothe cia muthamaki ati atugitwo na agacoka kwamukirwo ta muthamaki. Whitman akiaria Nwegete ati thirikari ya President Joe Biden ati hindi ya wathani wa Joe Biden state visit ciari ithano tu mbere yo. William Ruto niwe wari wa gatandatu thiini wa thi yothe na niwe wakire wa mbere Africa gukorwo akiheo gitio giki gia state visit. Uguo Whitman nigaga ati Kenya ni ahetwo gitio kia mwanya. Lecturer wa department ya diplomacy thiini wa University ya Nairobi witagwo Winnie Rugut ariga ati President William Ruto ni akinagia Americans na njira nyingi muno. Mbere William Ruto ni aragia na ucamba maundu-ini ma bata maundu ma climate change agaga na hindi iria atua kwaria ni acokaga ningi kwaria na kirugamo giake gikoneka ni kirugamo gia kwendeka ni mundu ahotaga kwaria na niwe kwaria arugama gukiaria na ningi wacoka gutuika kirugamo giake ni kirugamo gia kwendeka tondu no ngikimurona mwihumbire wake ni mwihumbire ukoragwo wi presidential. Ni gutuikaga ati President William Ruto ona ithurano cia mwaka wa 2022 niwe wanyitagwo baru ni America niwe mendaga akorwo akihotana no gaka ni kaundu gatangiakĩaririo muno ona ndeto ni ciiragwo na miheho kana ikario na miheho gukerwo ati America no gukorwo niyo yaikaririe William Ruto giti. Koguo thirikari ya America gwatuika ati niwe wendaga no menye thirikari ya America ni thirikari ikoragwo ina hinya muingi muno thiini wa thi nikio andu moigaga ona uko ni mu America wanengerete William Ruto giti. Raila Odinga we ni kuonekaga he kaundu oi atanoka kuingira thirikari ni ya William Ruto. Raila Odinga ni igaga ati Ruto ni western puppet ati William Ruto ekaga maundu mothe ma gukenia mabũrũri ma thungu na muno haha Raila Odinga igaga ati William Ruto ekaga maundu ma gukenia mu America. Raila ni akinyira handu akiuga ati Ruto ni kuyirwo yiro githurano ni bũrũri wa America na kuogwo ati America niyo yamuikariirie giti na agicoka agikinya handu kiria banothi uyu ndagweta wetagwo Whitman miario miruru. Raila ni atite Whitman rogo ambassador kana banothi muregenyuku na akira Whitman akirie kanua biu kana moige ati mambiririe kuga ni abatie gukorwo akigatithio bũrũri-inĩ wa Kenya. Whitman arakaritie Raila ni kuga ati kuma tugie wiathi Kenya gutire gweka githurano kirongereru na gutire gweka githurano kia waragania ati ithurano iria ciakitwo mwaka wa 2022. William Ruto ni tucoke thutha ni etu America
Hedeno ya state visit. Agekinya akorire etereirwo ni President Joe Biden na Biden mamweteire na mutumia wake wetagwo Jill Biden. One President wa America aikarite hau etereire President William Ruto wa Kenya. Giki kiari kiundu gia gitio kinene. President William Ruto wa Kenya amukirwo ni mugeni wake Joe Biden. Nyimbo cia kibũrũri ni ciainirwo rwĩmbo rwa Kenya na rwĩmbo rwa America ikĩinwo ni jeshi. Nĩrĩo William Ruto acokire gũthoitha ĩrĩa ĩtagwo gũkwagua garida. Agĩcoka gũthoitha mbere ya parade ya jeshi ya America. Na agĩcoka akĩrathũkĩrio mĩcinga 21 gĩtĩo kĩiganĩru gĩa kĩjeshi. Hwaĩ-inĩ ũcio nĩgwacokire gwĩkwo sherehe nene mũno ya irio cia hwaĩ-inĩ ĩrĩa ĩtagwo dina. Ĩno nĩ dina yekekeire thĩinĩ wa East Room ya White House. President William Ruto agĩtĩrwo ageni a gũtĩĩka nĩgetha moke dina ĩno ya kũmũhe gĩtĩo. Amwe arĩa mathiĩte nĩ Barack Obama, ũndũ ũmwe na Bill Clinton nacio nĩ president atene ya bũrũri wa America, na vice president wa America hĩndĩ ĩyo Kamala Harris onake nĩ athiĩte thĩinĩ wa irio icio cia hwaĩ-inĩ. Makĩrĩa irio nĩ mainagĩrwo nĩ njata ya nyĩmbo cia country, mũndũ wĩtagwo Brad Paisley no mathuthagĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩaga irio cia hwaĩ-inĩ. Na hwaĩ-inĩ ũcio President William Ruto akĩaria ngathĩti ĩno rĩga gũtirĩ Mũamerika wabucagia monaga KAMEME gũbucia mahĩtũkwo nĩ mĩario ya bata ĩrario nĩ mũndũ wa gũtĩĩka kuma bũrũri wa Kenya na mũno mũndũ wa kĩrũgamo gĩa gũtĩĩka kuma Africa. Thutha-inĩ William Ruto nĩ acokire kũingĩrio nginya wabici-inĩ ya president wa America, na Kenya ngĩ nĩmekũririkana aikarĩirio gĩtĩ kĩa ũthamaki kũrĩa White House na gatũrũ ka ũhoro karĩ Kenya gũtuo mũruno ũtarĩ wa NATO wa America. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩo kĩa igũrũ mũno na gĩtĩo kĩa mwanya kĩrĩa bũrũri wa Kenya wacokete gũtuĩka nĩ waheo. Thutha-inĩ President William Ruto nĩ abangĩirwo icera rĩa makambuni ma gũtĩĩka kũrĩa America. Andũ aingĩ nĩmekũririkana agĩcera headquarters cia kambuni ya Coca-Cola, agĩthiĩ University ya John Hopkins na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ekĩte. Na agreement nyingĩ nacio nĩ ciacokire gwĩkĩranĩrwo kĩara na President William Ruto agĩthiĩ kũruta mĩario ĩrĩa athiĩte kũruta nĩ mĩario ya mwathanĩre wa democracy. Athiĩte kwaria mĩario no museum na library ya Jimmy Carter. Gũkũ nĩ kwathiĩte kwaria ũhoro wa bata wa gũkorwo kwĩna mwathanĩre wa democracy na maũndũ megiĩ mwathanĩre ũrĩa tũngiuga nĩ mwathanĩre mwega. Koguo agĩgĩthiĩ kwaria mĩario ta ĩno thĩinĩ wa Jimmy Carter Museum na library ĩrĩa ĩ kũrĩa America. Ngathĩti ĩno raiga Kenya gũtua mũruno ũtarĩ wa NATO wa America. Ũyũ nĩ ũndũ ũkaga na ũguni na ũteithio wothe wa kĩjeshi nginya gwĩtĩkĩrio kũgũra matharaita ma kĩrĩu ma kuma America. No rĩu maũndũ macio mothe maronekanga nĩ megũgĩthira. Maũndũ maya mothe nĩ gũitĩka maraitĩkĩra thĩ ona mwaka ũmwe tu ũtoinĩte na haraya. Mwaka ũmwe nĩ mũnene na itĩo ici ciothe kũratuĩka ciahota gũkorwo na igũitĩrĩrwo thĩ, na iria itĩrĩrwo thĩ nĩkĩ? Mũamerika nĩ arakarĩte nĩ Kenya kuoneka nĩ ĩtuĩkĩte mũruna wa ito iria ciĩtagwo cia RSF cia kuma kũrĩa Sudan. Na ningĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuonekana matarĩ mega, maũndũ megiĩ njũragano, maũndũ megiĩ ũhotomia wa ihoto cia o mũndũ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa ihoto cia o mũndũ nĩ kĩũndũ kĩoyagwo na ũritũ mũno bũrũri-inĩ wa America. Njũragano bũrũri-inĩ wa Kenya na maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate, maya nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nĩ maũndũ makinyĩte maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Na Mũamerika agakinya handũ hihi ageciria ũteithio ũrĩa heanaga, ũteithio wa kĩjeshi na ũteithio wa intelligence, no gũkorwo ũyũ nĩ ũteithio ũrathiĩ gũteithia itoi, na ageciria no korwo matharaita marĩa akoretwo agĩteithania namo bũrũri-inĩ wa Kenya handũ ha gũthiĩ kũrege gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, ageciria no gũkorwo matharaita maya maroka gũkorwo makĩrorererio na maroka kũnina mũingĩ wa bũrũri wa Kenya mũno ta hĩndĩ ĩrĩa gwakĩgĩa na mĩrũrũngano. He ũndũ mũtaaramu wĩtagwo Chris Otieno wa maũndũ maya ma diplomacy aroiga na ũyũ nĩ ũndũ wa bata. Aroiga President William Ruto gũtirĩ ũndũ mũnene angĩrwo nĩ akĩte wa gũkinyia Kenya itũ-inĩ iria hetwo kũrĩa America. Gũtirĩ kaũndũ kangĩrwo atĩ President William Ruto nĩ akĩte ka mwanya kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ, tondũ ona agĩthiĩ state visit bũrũri-inĩ wa America akoretwo na taninĩte mĩaka ĩrĩ wabici-inĩ. Maya nĩ maũndũ mekĩtwo kuma oro kabere, na nĩ maũndũ matuire marũmĩrĩirwo, nĩ maũndũ mathorumĩtwo kuma mbere ya President William Ruto gũkorwo akĩingĩra wabici-inĩ. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene atĩ kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ President William Ruto we nĩ ahota gwĩka maũndũ marĩa rĩu mambĩrĩirie kũmũrĩkwo thĩ yothe, na maũndũ macoka kuoneka atĩ wĩra wanarutwo mĩaka mĩingĩ kahora kahora ũyũ wĩra nĩ waitĩrĩrwo thĩ kahinda-inĩ ka mĩaka ĩyo ta ĩrĩ kana tuge ta twĩrĩ akoretwo wathani-inĩ. Mũtaaramu ũngĩ nake ũretwo Agara aroiga President William Ruto nĩ gũkũranwo akũranĩtwo thĩinĩ wa thĩ nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ, no korwo arĩa mamũiyũkĩtie rĩu nĩ mambĩrĩirie kũmenya nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ, na akoiga atĩ ona President William Ruto agĩtuĩkaga nĩ aracina mbica ya bũrũri wa Kenya, onake no acinĩte mbica yake we mwene maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ, no twambe tũteithie nĩgetha tũgĩũka tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo
nituracokereria ngathiti ya The Standard githina be na ngathiti-ini na ngathiti ino igoti rimwe Nairobi ni rirutite waradi ya kunyitwo kwa wakiri witagwo Guy Spencer Elms oria gutwikaga ati ni athondekire will ndumiriri ya kwigaya ya maheni ya mundu wari mugeretha mumilionea wari wa Ngeretha wacokire gukua ati athondekire ndumiriri ya kwigaya gwake ya maheni na ekete uguo nigetha ahote gukorwo akigwatira eka ithano cia mugunda wa muthungu uyu mugeretha uyu ni mugunda wi kuria mwena wa Karen igoti ria Milimani riugite uyu witagwo Spencer Elms anyitwo thutha wake kwaga guthie igoti-ini gwatwikaga ati ni atitwo guthie igoti-ini no akega guthie agicoka akihana kamundu wethera agithie kuria kwa Ngeretha na giki ni kio kiundu kiria gitumite arutirwo waradi ya kunyitwo uyu ni mugunda wi barabara itagwo Shiriki Road mwena wa Karen na ni mugunda ukoretwo wina ngucanĩrio makoretwo makigucania na muhuri wa biashara witagwo Agnes Kagure na riu uyu agaikorwo akiuga mugunda uyu ati ni wake tondu ni atigeirwo kana ni anengerirwo mugunda uyu thiini wa ndumiriri ya muthungu ucio wakuire ya kwigaya Spencer oigaga atigeirwo mugunda uyu ni Mungeretha uyu na koiga ati eritwo awendie na mbeca akerwo kuria ikuroria no Kagure nake ni atwire oigite ati uyu ni mugunda agurire mwaka wa 2011 nendeirio ni Mungeretha uyu atacokete gukua mwaka wa 2012 kumbe riu Spencer ni wile ya Mungeretha athogete agethondekera ya maheni Kagure akoretwo akiuga agurire mugunda uyu ciringi milioni igana rimwe ngirikia na maria me ngathiti ino ya The Standard kana ona nyambe diga na ngathiti one getha tuote kutia maria me ngathiti-ini ya Daily Nation nyambe tina rungano roro rwa page 1 ngathiti-ini ya Daily Nation. President William Ruto ni agaire kiene mendekithia make kana mathirikari ya Kenya gukorwo githuthurio ni thirikari ya America na koiga wende gutigithia ngwatanĩro ciake na bũrũri wa China. President William Ruto aroiga ngwatanĩro ya Kenya China kana tuge ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na China ni ya uguni kuri bũrũri wa Kenya na koiga ati mikana miingi ya wonjoria gatagati ga Kenya na China riu ni eheretio na giki ni kiundu kingi gicoka gutwika ni uguni kuri bũrũri wa Kenya ni kuratwika ati America irenda kumurika weru ngwatanĩro yao na bũrũri wa Kenya ni undu wa maundu maria makoretwo magithie nambe na guthukia kiromo gia Kenya na maundu maya ni maundu megi ihoto cia mundu na ningi Kenya gukorwo ikionekanire kuruhania na ikundi tagirire na itoi cia RSF no ni kuratwika ati America ndiganire ati ni twite Kenya muruna wa ngwatanĩro ya KJS na intelligence o riria Kenya ironekana ni egemeire bũrũri wa China. Kenya haha igekora ngucanĩrio-ini cia kimabũrũri maundu maria metagwo ma geopolitics ngucanĩrio cia kimabũrũri iria ikoretwo igithie na mbere gatagati ka America na China ni ikona ru na ngita bũrũri wa Russia na bũrũri wa Iran na Kenya iri muruna wa KJS wa America ni kuga ati he unyitanĩri munene wa kibiraro o nginyagia maundu ta magi mege intelligence na thuguri ya matharaita meru kuma kuria bũrũri wa America no giki nikio kiundu kiria gigia bata. America ndingienda kuneana ugi wayo wa matharaita kana ugi wayo wa intelligence kuri bũrũri wa mbiriirie kuoneka kari muruna wa China na ningi muno bũrũri wa mbiriirie kuonekana kari muruna wa itoi. Giki nikio America marenda gukorwo kana nikio gitumi kiria kiratuma America makorwo makienda kweheria uruna-ini wao na bũrũri wa Kenya matingineana matharaita na mamune ugi wa intelligence mucoke muonekane muri arata muno na bũrũri wa China ona kana muonekane muri arata na ikundi iria mu America akoretwo akiuga na ikundi cia gitoi no akinye handu ecire matharaita make ona kana intelligence yake ni kuhuthirwo kuri uguni wa mabũrũri macio ndagweta. No President William Ruto akiaria mucemanio-ini wa nyititemi thiini wa private sector ni arigite ati gutire bũrũri ubatie gukorwo giukirirwo ni bũrũri ungi ni undu wa ndeto ciĩgiĩ ngwatanĩro cia bũrũri ucio na bũrũri ungi maundu macio mothe magatarĩrio ni ngathĩti ino na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Riu ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ mũteti ũrathĩtwo na akoragwo wĩtagwo Swale Abdalla Njiru kana Oswando atĩ nĩ mũndũ ũtũire amũrĩkĩtwo nĩ borithi. Oswando nĩ erega kuhuranira giti kia wodi itagwo Kirimara kuria mwana wa Embu. Giki ni githurano ahuranite kana arugamite mwaka wa 2022 na arugamite na kiama kia ODM no agicoka kuhotwo. Ndeto ni rega ati Oswando wa miaka 38 ni mundu uratuire murikitwo ni borithi na arari mundu mwitigire muno kuria county ya Embu ona guku Nyairobi ni mundu urari mwitigire ni undu wa ngero iria nene anagera. Arathirwo akienda kuma kura kuma njera-ini. Ndeto iroiga ati arathirwo makiuma igoti-ini ria Chicago kuria mwana wa Embu. Ndeto ingi ni iroiga ati ona tanoka kugeria gwithara borithi ya njera tayari ni marari na ndeto ati Oswando ni arenda kura oguo marari tayari no Oswando gutiramenyekaga kana borithi matiamenyaga arenda kura na njira ihana atia. Borithi ni mage kunyiirwo makero ni arenda kura. Ndeto ni iroiga ati Oswando acokire kuhwiriria abitha a njera kiroro gia biribiri na hindi yo mahuhiriria kiroro giki gia biribiri ni acokete kuruga ngari yo egithiaga ngari ya njera niyo aruga egithiaga no mo borithi umwe kuratuika ona ahuhiriirio kiroro giki gia biribiri ni ahotire kugathika mucinga wake na agicoka akiuma akiguthurana na Oswando
kuratweka olire tanyaga hiri agithie gicagi gitagwo Gatondo muborithi uyu nake akimuma thutha ihenya na Oswald ona ne kunyitwo ati acokire kuingira kinyumba giakagwo akigutha banga na akiuma na banga kuri muborithi ni kuratweka Oswald ni ageretie kwiro aige banga thi no agiciria hihi ni agutitimura muborithi kana hiyo amutharikire na hau niho acokire kuhurwo rithathi ya githuri. Oswald atanathie gwikara kure mwana wa Embu ikaraga Githurai 44 na ni ikaraga Kasarani guku Nyairobi. Oswald kuratwika ni aranyariritie andu muno na kumoigithia buna ona maundu magero ne maundu magero ona ithe ni gutwikaga ati ari muici wa ngari ona akiarathirwo ni borithi na niragitwo uwe kuma haria Hunters na Sonton ati andu mamuonaga mifuto egaitika ni undu wa gwitigira na kuinaina ona ni kuratwika ati ahuraga andu atekuhitha na oneka maundu maya ni gwatwikaga ati ndanyitaga na andu matiahotaga kumenya ni kigiki kiagiragia nyitwo athire mwena wa Embu hindi ria thukire ritwa riothe Kasarani na Githurai no mitugo ire yarutaga guku Nyairobi ndatigire guku Embu arautire akuruhanitio na uici wa electronics na maundu mangi maingi na kuratwika ni arendaga kuoya thoko amirugamirire thoko ya mirati mira yothe ya Embu ekendio gwacoka gutwika ati niwe wi thoko-ini yo gatagati na ni arahetwo mikana ni borithi. November 2022 aruna ake atatu ni manyitirwo ni undu wa gukorwo mekite kiundu giki kia uici wa matharaita gutwikaga ati maundu-ini maya ma uici he mundu arathirwo nake agicoka gutwika ni oragwo. Oswald ni gutwikaga ati ningi no watongoretie gengi ayite depo ya gathi kure mwana wa Embu na ati hindi yo maiyite mitungi 48 ya gasi maundu maya mothe magagitaririo kuratwika giki ni kiundu gitumite aturia mureketwo ni borithi no family yake ni roigaga ati mundu wao ni mundu mwega arare mundu mumandu arare mundu mutana ona makoiga borithi matirabati gukorwo makiratha mundu mwega ogwo ta macio mothe ni maundu me ngathiti-ini rucini ruru niguo kuri ana ni hingaga na koiga twa mwihoka tuliriaga indo ciothe njega mana hoka ngai uliriaga indo tuothe twega shoda agikoni ona njega ni urinyuaga tuga shoda kuria kwa ngai gutiri kindu gutari andu aria na andu aria arathime no andu ake andu aria thakani andu aria me ngai-ini mathakaraga muno andu aria maikaraga makenete no andu aria mehokete ngai kumenya ni mehokete jamba itangihoteka ni maundu macio mothe makoraga andu a Jehova kama gugikara guku kama gukara mwena ucio getha ukionagira maundu macio mega ka ndurete maundu mega ni nyendete maundu mega ni nyendete gukenio ndugikare guku kwa ngai karibu sana nigetwo Gatonye wa Bogwa man na jamba kara unengere unaguo mwenjerere kora tunyirwo mwenjerere mukware ni urigana wena akwa mwenjerere ndina tomaru toingi mutwe ni urigana kamwenjera athire ku kamwene araugerire korale wa gukomba athuri akiama ndina tomaru toingi remwe mutwe ni ndigwa ta ni uriganagira okay ndogake make uriro rigano ne kuguru kana kadua no tugutaka thona mwenjere otena guo no he guthio ndru na rigano ne mwenjere gaikua banga nduge jamba kara unengere banga nengere gasiri nengere njora awone ngezi agio horo arire ithe mbeũ njĩthĩ nĩ twagĩrĩirwo no anya rika rĩrĩ ritũ rĩu ithuĩ tucamba tũkwenda tũkiumagara rĩ nguo icio itonekaga ũka make sure itirĩ tũrima o ũguo no nĩ tũignoaga nguo irĩkũ icio itonekaga cia thĩinĩ ũguo itirĩ karima o ũguo ũrĩa athiaga ũkona kamaina accident mũgatwara hau gakliniki nearby uyo arutwo nguo atĩa kũragia karima gaka nĩ kwa mũthĩ kegwĩra andũ nĩ mathirĩirwo andũ nĩ ngĩathirĩre atiga kaba thibitarĩ tondũ no mũndũ morona mũndũ aroringĩka haha Nairobi atĩ arutwo ndĩkwĩragwo mũndũ aregerio nguo nĩgetha ahũrwo nĩ karũhuho ukamukora eyohete matamu ukara andũ mena nguo cia thĩinĩ hana material ya superset karetha keho kathoreka tũtĩ tũcobocete jeep tũcongi etagwo Rexin kana getagwo atĩa ndakona kana itĩ cia matatũ nĩ ka Rexin gathira gatigwo kaneti
Okamuna vethitie. Kana kawai. Kaniti tavi. Ene kana kebe vetikiria. Ya dia kama. Andre iro agicera hurakateni. Alabu kwa ifuli. Agithokothaniria kinyamaru. Hata ikona andu othe magithita amwe guku ni magithita ari andu ambe. Aligo we niki kang'ania ageire kawathe. Heuri ataenda gukinya gatiko hoke. Ni kwa andu. Na kwara nega gucinaga. Ona kana ka mundu ata marigo meru. Marigo marinde. Ugo igane puyo. Andu de menole. Ona heuri ona mubuto mweru ukuhunyuraga. Nginya mutu ugwaga irathu-ini. Na ngui cia kigeire raithi. Wate tothia. Yeah. Haya ndirenda gukuhe ndeto ati we agikorwo ni urenda gukorwo githoma college ya gikiro kia iguru college uguthoma no kinyanire obati gukorwo githie kure gwa Petans Technical College.